Gĩcunjĩ kĩa 94 kĩa athii arĩa mahũthagĩra taxi cia gwĩtĩria nenda-inĩ ta Wingo, Bolt, Uber, Taxify na ingĩ kiugĩte gĩciendeire ũgitĩri cikĩringithanio na njĩra ingĩ cia ũkui wa mũingĩ. So there's the element around convenience as a key motivator. Safety comes up as a second option. To be very strict in terms of driver onboarding, nĩtũcokaga tũgeka safety trainings kũ make sure matereba nĩ mareka atĩ nĩ mara understand how to enforce safety on a day to day basis. Makĩria na ũgitĩri wa mũndũ kĩũmbe, ũgitĩri wa mĩrigo nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte taxi ici cia nenda-inĩ cithiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka, kuona ona mũndũ nĩ ahotaga kũrũmanĩrĩra na thabarĩ kũhetũkĩra thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ. We also have a 24-hour support, customer support in the event no ũkorwo wĩna wĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ megiĩ safety during the trip. Ona gũtuĩka matereba ma taxi ici cia nenda-inĩ nĩ makoretwo magĩteta makiuga matigagĩrio marĩhi ma igoto, aramati a kambuni ici maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũrũmbũiya mateta maya. This particular regulation capping the commission was not a well thought out process in Kenya. And indications elsewhere from Tanzania, from other markets, says that countries where commissions are capped, drivers do not do very well. Oho ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Ipsos wonanĩtie atĩ biacara ĩno ya ũkui wa taxi cia nenda-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Rĩrĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria taxi cia nenda-inĩ. Thirikari ĩrorio ĩgakuruhanagia anyiti itemi ĩgĩthondeka mawatho ma gũciramata nĩguo kũgacĩrithia ũkui ũyũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.